This is DJ Helpa 254. Shakira kameshekina bedinego maikyomo akine matiathirire maimirire na uotani thutha-inĩ makenenagia kuno bũrũri-inĩ ũcio wa Babironi. Thahabu njega ĩgeragio na mwaki makĩũrana ti wa gũkũnina nĩ Ngai ũrenda kwĩgocithia nawe wĩ process-inĩ This is DJ Helpa 254. Otokira kirete ngania nyarwarire otokira kirete ngania wo idaleho tukanyitwo ni kieha oye ya mwathani twahera menya maitoe awatoshokerere twahera menya maito awatoshokerere otoshokerere twahera mwathani baba otoreinya twahera menya maito awatoshokerere otoshokerere Papa otoreinya
onginya agatangika kanyaririka onginya agatemwe hoko gire tiruwe wangoro mondo oragone hinya gire tiruwe wangoro mondo ateaga mwe hoko mega imorigiti wangoro rigita yakwa mega imorigiti wangoro rigita yakwa onie iroda shode naguraro ineti hagetio onie iroda shode naguraro ineti hagetio shokanereya wakerea yode yurite kareya arikindo ona kingi shokanereya wakerea yurite kareya kindo ona kingi nitakihinga ikenge kurema wewenga ike oti wa modeli mega imorigiti wangoro rigita yakwa. Aya asante sana ainya ciothe mainete already mahorera ikaro heni nakage asante sana, thank you very much. Na nĩ wega gũkorwo tũgĩtambũra atĩ gũkũ tikuo tũkoragwo o hĩndĩ na ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩ ene. Nĩ ngwenda kũria angĩkorwo kwĩna chairman wa nyumba kumi kana shifo nĩ ngwenda kũmwĩta na gĩtĩo kĩnene nondũ wa itũra nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitwo ũgeni. Angĩkorwo wĩ chairman wa nyumba kumi mũtongoria wa gũkũ ũguo tũrĩ kana shifo nĩ ngwenda gũkorwo ngĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno akorwo agĩũka haha ũguo nĩgetha akorwo agĩtũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene. Aya ni dona ni aroka tumuhora ikaro heni. Asante sana, thank you very much, karibu sana. Asante MC. Hamjambo. God is good and all the times. Ona kuhana uthi gaito mwega mwigie na hinya gitagwo Sara Wanjikwa Waigwe ndicibo wa itura riri ria Juja Farm. Muthenya ra ndaiguire ni muroka ngihinga mothe niko tunitania na family ino ya Njoroge na ndimwire Ngai ni mwihoke kuma undu-ini mothe gia na hinya. Tumeongea na simu na najua ya kwamba Mungu amekutenda mema. Security iko sawa, muigwe muiganeire matura maya mothe ma Juja Farm gutire handu mutangicera ni tondu Ngai ni mwihoke. Karibuni na Mungu anawapenda. Ndimwendete muno na ngaigua ngoro yakwa ikenete ni kumunyita ugeni. Asante. Asante sana, tumura haikaro heni. Asante sana, heka undu atana mwira tondu shifu ni akuhehereiria akanjira hau ho giteri ni eguteterithitie wega akanjira twina thigari nyingi muno cia thi nyumu na tondu riera ni rironeka ti riega no kure cia mai-ini cirioku ona cia riera-ini ri cirioku. Asante sana, thank you very much shifu nondu wa kaundu kau watutwarithia wega tondu ndirenda riu guthie tuthiete na aria uguo to aini ni ngumuhe baadaye kidogo ni gukorwo ngitambura andu aria makoretwo na Njoroge muno on behalf ya aini ndehe mundu gwitwo chairman witu Mwangi wa Rurimi oke haha uguo boka kugeithania na uke uheane ndumiriri yaku ya macakaya na ndeto yo igukorwo njega koguo tumuhurira ikaro. Asante sana, karibu sana chairman. Uke ugeithie kanitha wa macakaya. Murega inyuothe. God is good. Keitwa nene mokogo ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Taroro cio ngi wega muri ni wikire wega ni guka. Mwire na gitio ni wikire wega muno ni guka. Thengiu Ngai amurathime muno ni guka kunyitirira my brother Njoroge. Njoroge ni ngwenda kurehera birambi ciakwa cia nyumba yakwa cia kanitha witu. Ithuĩ tuthomaga kuria Gĩthũrai gĩa 44. Kanitha witu witagwo Joy Center Church.
na nitwarehera birabi citũ na bado still Njoroge ni member wakwa kiama kĩrĩa ndongoragia kia Music Copyright Society of Kenya MCSK ta director wake ngoragwo ndi director na njuge ni pole muno ni tondu wa gutigwo ni mutumia waku. Pole sana my brother, ni witurutanĩtie kũraihu muno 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 muno. Njoroge nĩ arĩ history yakwa na ni ndi history yake, na nikio hingire maundu makwa ndoiga nĩ ngũka nĩgetha ndĩkĩmũmĩrĩrie na nyũmĩrĩrie family yao na ndĩmere Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo tondũ na kũhana ũguo githĩ Ngai ti mwega. Mũini wa rwĩmbo ini akiuga kũrĩ kĩeha kana gĩkeno rĩtwa rĩa Mwathani no rĩkaga atĩa, rĩtwa rĩa Mwathani no rĩgocagwo. No tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Koguo Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ. Thank you muno nĩ tondũ wa kũnyonera handũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na JCM ĩthiĩ na mbere. Hallelujah. God bless you so much. Asante sana tumuhai kahorani kega. Asante sana, thank you very much. Ndiramenyithio tu andu aria me mwena uria especially haria kona-ini iria i haria angikorwo ni uramenya wihakite maguta makuma kuria kwa Jamwas Beauty and Cosmetic ni manungaga wega muno. Hau hena njuki kaida akihitia kumera Anes oikare hau oko wina mwatu aya koguo nĩngũmoria na gĩtĩo mũkorwo mwĩ safe no githa mũkorwo mwĩ safe hau ũguo hena njũkĩ na citiendete gũcogothwo na koguo mũcirore wega tondũ no cithũkie mũcamanio na ndeto ĩgakorwo ĩ njega mũno mũno makĩria. Nĩ tũrathiĩ tũthiĩte wega. Nĩngũkorwo ngĩũria na gĩtĩo no ũndũ wa mwena wa family. Nĩngũkorwo ngĩta mũndũ ũgwĩtwo